Thutha wa Esther Passaris na ũrĩa nĩ woman rep wa kaunti ya Nairobi gwĩkinya kũrĩa mbunge mũthĩ wa ira na kũhoya thirikari ĩkorwo ĩgĩka ũthuthuria wa naihenya kũrĩ Apostle James Maina Ng'ang'a na ũrĩa nĩ mũtongoria wa kanitha wa Neno Evangelist kumana na mĩario ĩrĩa ĩkoretwo ĩkinyaga gũkũ nenda-inĩ cia ũkinyanĩria ya mũtongoria ũcio kana pastor ũcio akiuga atĩ marĩ arũme 8 nĩ makorirwo makĩnyita mũtumia ũmwe kĩa hinya na thutha ũcio magĩkorwo makĩmũtiganĩria. Tulirep mwanamke moja, wanaume 8 Tamagui 8. Sasa tunajuaje na tulimwacha hapo? Thutha wa Pastor Ng'ang'a kuona ndũmĩrĩri ĩyo ya Esther Passaris akienda DCI makorwo makĩmũikia ngono, rĩu Pastor Ng'ang'a nĩ arĩkĩtie kwaria na agagĩkorwo agĩtaũra kĩrĩa kĩahanĩkire mũthĩ ũcio, kũrĩa augĩte atĩ gĩkĩ ti kĩndũ kĩahanĩka oro rĩu no nĩ kĩndũ kĩahanĩkire mwaka wa 1980. Mũroreri reke ngũtigĩre ka video kau haha no ndũgakĩriganĩrwo subscribe thĩinĩ wa channel ĩno. Mr. Speaker, sasa mnaniuliza nini? Wewe mama wewe, mimi sina bahari ya kushtaki kwa bunge. Najua mtapiga simu nishikwe haraka. What is that now? What is that? There is God in heaven. One day mtalipa tu. Mnisubua kwa kiwanja hiki tena mkae chini tena mdiscuss hapo. Hii kiwanja bado mnanisubua tu nyinyi. You don't fear God? Basi gojia utaona resort ya hiyo. Mimi ni chief general. Sasa mumeniataki mara ya pili for no reason. Mnaniataki, madam mmeniataki for no reason. Chumenishtaki kwa wabunge. Wacha na mimi nikushtaki kwa Mungu. Wacha na mimi nipeleke kesi yako kwa Mungu. Chumenipeleka yako kwa parliament for no reason. Bila umeona nimekuwa na watu kule maili 3. Sasa inawauma. Na bado mtaumwa. I'll scatter you. Nitawatumia makobora za kiroho.